Collins Oyu ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda wa kĩama kĩa arutani rũhonge rwa Kisii nĩamenereirie commission ya TSC akiuga arutani nĩ marahinyĩrĩrio wĩra-inĩ wao kumana na mĩkana ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ TSC akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũhũrithania arutani. Teaching as it was in the early 60s, the late 50s is coming back to be. When inspectors could cane teachers in the compound, when the teacher had no say. We signed a CBA which said in Article 4, and that article is only on Code of Regulation. And it says the Code of Regulation, the Code of Conduct, and the TSC Act shall be an integral part of this CBA. Teacher Service Commission shall promote teachers according to the scheme of service available and guided by the Teacher Service Commission. Nake Mũigi Kĩgĩna wa kĩama kĩa arutani nĩ amenereirie commission ĩno ya TSC akiuga ndĩnataũkwo wega itua rĩa igoti akiuga mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo harĩ wamũrani wa arimũ ndĩrarũmĩrĩrwo. Arauga atĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC nĩ ũtarĩirie wega ũrĩa wamũrani ũbatiĩ gũtabanio. The court gave a verdict over issues that the employer is saying are wrong. Does it mean that the charges, the judge in the High Court does not understand collective bargaining agreement? The Teacher Service Commission Communication Officer Kiumba Kimoto, kindly get the truth from the legal officers of TSC before you do the statement, the press statement you gave. Mararagia igongona-inĩ rĩa mathiko rĩa ũrĩa warĩ mwarimũ mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngura, Pamela Akinyi Awino. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.